Nindakugeithia mwiroreri wa kirathi gia Karo Kĩnyugo Mwaura. Ũmũthĩ toguo ũrona kirathi kĩrĩ thĩinĩ wa riko. Mũndũ arĩ kwĩhumba ũũ nĩ kuga nĩ arika wĩra-inĩ wa riko. No ũmũthĩ ndĩraigua ngĩrwo nĩ mũtaaramu kana mũrutani ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ atĩ o ta mũndũ ũrĩa yogaga ona fridge nĩ ĩbataraga kwĩyoga, na ti ũngĩ nĩ Edith Wambui. Nĩwe gũkorwo agĩtuonia mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa fridge yagĩrĩirwo nĩ gũthambio kana gũikara ĩrĩ theru, na ũrĩa irio ciagĩrĩirwo kũbangwo thĩinĩ wa fridge. Na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ waku ũguo thiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura, ũgasubscribe ningĩ ũgeta andũ aingĩ magoka magathoma twĩ hamwe. Thiĩ na mbere gwĩka guo, ngatĩĩka mũno rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaura. Thengiũ mũno Edith nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kĩrathi o rĩngĩ. Nokĩte no gĩthomithia atumia ũrĩa marĩaraga morĩre ma ciana na gũthambia rumu ya ciana na ingĩ magĩteithĩka mũno, ona nĩ manjĩraga tiga nĩwe matingĩũĩ kwara marĩrĩ. Asante sana. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, atĩ o ta mũndũ fridge nĩ yogaga? Nĩ thambaga na kwĩ mamĩthambagia rĩmwe wiki, after makamũthambia maita merĩ wiki, no nginya ĩthambe tondũ kĩrĩa ũraiga fridge nĩkĩo ũrarĩa, koguo no mũhaka take care ũhoro wa nda. Koguo nĩkĩo gĩtũmi tũrathambia nĩgetha ona kĩrĩa tũraiga to fridge ĩkĩrĩ ya kũiga kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ, tũkarĩa kĩndũ gĩtheru, tũka avoid mĩnungo na maũndũ matiganĩte. Thank you so much Edith. Rĩu rĩ ũkwenda twambĩrĩrie ha? Tukambĩrĩria kũruta indo fridge nĩguo rĩu twambĩrĩrie kũmĩthambie ikare itheru. Ũgũtiga watũtarĩria biũ nginya ĩrathambio na kĩ? Ndĩkĩrĩ na nguo cia kũruta rĩ. He kĩndũ kĩngĩ ũkwenda tũrute ca? Hau ĩ sawa. No tũrute ici ingĩ. Tũcigĩrĩre haha ũguo. Nona nĩ ngũigĩte tũmatunda tũingĩ. Ndĩrona ũhoro wa mwĩrĩ we nĩ wĩcekete biũ. Vitamin ĩtagwo vitamin ĩrĩkũ? Harĩ na C. Harĩ na ĩrĩkũ ĩngĩ? At least macungwa nĩmo ndĩramenya nĩ C. Ona mahinda maya nĩ tũrerwo tũrĩa macungwa mũno. Ĩni nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID. Nĩ njũĩ already he mahĩtia ũrona njĩkĩte gũkũ ĩtigwo? Ndũkamake nĩ tũkũmarũnga. Mothe tũkũmarũnga ũmũthĩ. Maigaga every day is a learning day. Nĩguo. Haya. Tũcirute. Ona no tũcige o haha nĩ tũgũcoka tũcioe. Tondũ he iria cithambagio, iria cikinyaga sink-inĩ nĩ cithambagio biũ. Na rĩu iria citakinyaga tũgagĩcithambĩria cirĩ o haha. Hau? Cirĩ o haha wega. Rĩu nĩ twarĩkia kũruta indo citũ thĩinĩ wa fridge o toguo ũrona, na haha ũguo harĩ na stain haha na harĩa. Twenda tuone ũrĩa mwarimũ ũmũthĩ agũtheria fridge itũ nĩgetha onawe wĩ gwaku mũciĩ wĩke o ta ũrĩa wakorwo wona. Edith, reke ngũtige wĩra-inĩ waku. No wabatara ndikĩro haha? Ũkũnengereria kĩndũ? Yes, thengiũ mũno. Rĩu tũkwambĩrĩra twĩna maĩ haha, na ici nĩcio indo iria ciratũteithia gũteithia fridge itũ ĩthere. Twĩna ndimũ na twĩna white vinegar. Tuhũthagĩra ndimũ. Ndimũ nĩ killaga germs na at the same time nĩ tigaga mũnungo mwega thĩinĩ wa fridge. At the same time vinegar nayo nĩ teithagĩrĩria gũtheria, na tuhũthagĩra white vinegar. Na tuge fridge nĩ koragwo na bacteria, na the why we use ndimũ nĩ gũ kill bacteria hamwe na white vinegar. So tũkwamba tũhihĩre ndimũ haha. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũhũthĩre ndimũ kana white vinegar gũ clean fridge, tũtingĩhũthĩra thabuni tondũ thabuni wĩna chemical na tũraiga indo tũrĩaga thĩinĩ wa fridge. Twarĩkia ũguo tũgwĩkĩra white vinegar tũkunĩko twĩrĩ, kamwe, twĩrĩ. Na tondũ ndĩrona fridge itũ ĩna stains kadhaa, nĩ wega twĩkĩre ona gatatũ.
toria njugire gutire kindu waste. Mwena wa murango nitwarikia. Ndona fridge tukae theru karo. We ko giothe ni kiuma, stain ciothe ni ciuma. ndakwira hana mwanga muwe. No twera go ni aciari
Kora ku riko rihana mwanga muwe. Kire mwanga muwe. Ni mwanga muwe wa. Na mai maito indithugire mau makenake. Angiko kamera no yone haha thiini. Mauma mai plain. Mai plain. Wekira white vinegar. Twekira white vinegar. Na twacoka twekira ndimu. Wamba wamihiha coka ikia thiini gutire gia kuhihana gute. Gutire gia gute. Kido. We? Na mayo macio. Tutikumaita bado. No makuhuthika ringi. Tondu no tuhure na moja. Okay. Fridge iguru. Tondu ni hitumaga fridge ihenie. Ikahenia. Okay. Hey, ni athakara muno thiini. Ni athakara. Mundu ahuthira about how many minutes fridge size ino? Ithito kahinda kanini tu. Kahinda kanini. Na ndunathi kugura indo iria utari nacio wahuthira ukiria uhuthagira nyumba. Mundu angikora na vinegar angihuthira ki kana he bata tukane na ndimu? Ungikora utari na vinegar huthira ndimu. O ndimu tu na mai macio? No ni wega ni njira mundu ukorwo na vinegar mucie tondu ni teithagia maundu maingi. Tondu riria urathondekete salad you dressaga na white vinegar. Koguo ni wega gukoragwo na vinegar muci tondu ru ina motungata tomirire ona motungata maigie utheru wa fridge. Okay. Wow, thank you. Reke gwitikiria rikie na guko guonja. Kendikie guko nja. Iti tutwira fridge agirira guthambio maita maigana hari kiumia. Kana ihogaga thutha ihinda rigana atia? Kana as soon as we realize ni rambia kugia giko? As soon we realize ina kamuruke. Iyo ni gesture ya number 1. As soon we realize hena tunyamu tuitikite iyo ni katumaria kajuice ka matunda gathufu ga kindu uguo. Na no ikaro kwi maundu utangirigiriria ona ukienda gukorwo we very careful kwi maundu utangirigiriria. Na tondu otoria mundu athiaga thoko maita meri wiki kana rita rimwe ona ru indo icio ni uracicenjia niguo. Koguo ni wega fridge yaku ri mithambagie o wiki rita rimwe mirorage o wiki rita rimwe niguo ona we kire uraruta fridge ukiria ri gakorwo gi kindu githeru na kindu uramenya gitingi guthukia. Wow, reke tuhingure ringi. Ndenda kuona nigetha riri ona gwacira mugani ndimwire ni therire. Koguo kuma hau ru turathie ha? Ru kuma hau ni twarikia na gugura thiini. Mai uga tutiguita? Ruma ya no tuite tondu ru ni marikia wira wamo. Okay. Marikia wira wamo. He handu twariganirwo iguru. Haria rukungu rwendete kwihitha. Ugwati wako kwaga guthambia fridge ni uriku Edith? Nituge ndaiterniriria ni gutwirite fridge ni ri bacteria. Koguo ugwati ucio ni uriku wa kuiga indo uguo kuri na giko ndaruta giki ngaikia ho. Ngaikia kiu. Ugwati uri umwe wa mbere ati ni urituragwo ni urikoo na mathina maingi manda. Urikoragwo hindi ciothe wi kwi ndagitari nda. Na ageria gutwiriria ni egukuria irio ciaku uriaga irio fresh kana irio ciaku igite fridge na atia migire yaku ya irio fridge ri ihana atia. Okay. No thambagia ici kana? Okay. Dona fridge to ni athera fio. Ni theru pio. Okay. Ona ini dona ni theru ndekira tiki. Aya no tumaige. Ru indo ici ingi koragwo thina gucithambia na thabuni tondu ni cigukamuka wega fiu. Okay. Ni cigukamuka wega fiu wathura fridge no na ru fridge ndungithio kumuthe tondu ru ndungihota kumithia thabuni wega. Okay. Nio twitaga vegetable box
igathambio igathera tukona-inĩ tuothe. Vegetable box no tũreikagio kĩna kĩindi. Vegetable box tũikagia gũkũ nĩkuo tũikagia nyanya, hoho, tũgaikĩra spinach, mboga. Ngai rĩrĩa rĩtũhe ihinda Karo rĩngĩ rĩu nĩ tũgathiĩ kwa kina ũndũ wĩgiĩ mĩigĩre ya irio ũrĩa ciagĩrĩire kũigwo, tondũ rĩmwe wahota gũkora nĩ ũgũrire broccoli na nĩ wĩigire fridge no nĩ thũku. Ũgakora nĩ hohete ĩgathũka biũ, ĩgakorwo nĩ hohete. Rĩu Ngai atũkinyĩria nĩ tũgeka, nĩ tũkonanio ũrĩa irio cigagwo, ũrĩa cigagwo. Okay. Tondũ kaingĩ ona nĩ ũrigagwo spinach wagũra ciĩ nyingĩ rĩ, ũgũciga atĩa? Ũgũciga atĩa? Njiguaga nginya kũrĩ andũ mambaga gũcitherũkia. Kũrĩ hĩndĩ ciambaga nginya gũtherũkio. Nginya kwamba gũtherũkio. Na no wega tondũ nginya rĩu nĩona nginya mĩrugĩre yaku nĩ gũkorwo ĩ mĩhũthũ hwaĩ-inĩ. Nĩguo. Ũngĩũka mathaa mahĩtũkĩte no kũigua mũthenya ũcio nĩ ũkwenda kũrĩa tũthũkũma. Nĩguo. Hena ici ingĩ hĩndĩ. Na indo ciakwa cirathiĩ citherete. Icio rĩu nĩkĩ tũgwĩka iniare maĩ kũhura? Rĩu nĩ gũcihura. Okay, reke na indĩkagia ici. Nditũ twĩrire maya mothe mũndũ arekambĩte kũhoria fridge. Wamba ũkahoria fridge, alafu ũkambia kũmĩhura. Tondũ maĩ na thitima matirĩ ũrata. Nĩguo. Nĩ thũ. Edith, kũ ũrahura kũigagwo kĩna kĩ kaingĩ? Tũ ũracokia, no ũcokie ũgĩtuanagia kũu mĩena-inĩ nĩ kĩ na kĩ mũndũ angĩiga, kana tũkĩbanga nĩ ũgũtuania tũgĩcokia indo iria gũkorete ho. Kwĩragwo nginya mĩbangĩre ya fridge nĩ kũ inspire-ga, ũgakorwo na recipe njega. Nĩguo? Wahota kũingĩra fridge yaku one ũrĩa ĩbange wega, ũgwĩcirĩtie ũruge gatheri uge aca. Uge nĩ kanyama. Uge nĩ kanyama. Kwĩragwo nĩ tũndũ tũrĩa tũnini tũmĩkaga difference nene. Nĩ womithia maĩ biũ nĩ wega. Ndũgathondeke mwena ũmwe na ũrĩa ũngĩ ũthũkie. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ugĩte mũthenya ũyũ nĩguo gũthambia fridge, nĩ wega ũgakorwo wĩrutĩire biũ biũ mũthenya ũcio, nĩguo ũgeka maũndũ mothe slowly but sure, hatarĩ ihenya. No ũbunje indo. Nĩ ũgũbunja indo, ũgakorwo wĩna haraka waririkana nĩ ũgũthiaga kĩama mathaa nĩ makinyire. Ũgatinda ũkĩũraga indo. Ũgatinda ũkĩũraga indo. Ona kitchen tissue nayo no ĩteithagĩrĩria. Kitchen tissue. Okay. Haya. Rĩu twĩ harĩa ho rĩu. Nĩ twarĩkia ũtheru. Rĩu nĩ harĩ nyamũ ingĩ tũkoragwo nayo mũno mĩciĩ-inĩ itũ. Na matũmĩri mayo namo no mandandũku ĩtagwo bicarbonate of soda.
na nĩ njega onayo. Bicarbonate of soda. Bicarbonate of soda. Tutikahĩngĩcania na baking powder. Tutikahĩngĩcania na baking powder. Bethe nĩ cithiaga gũkorwo cihanaine. Rĩu ĩno kamĩgaĩra tũnyamũ-inĩ ta tũkunĩko ũguo. Tũcoca-inĩ tũkunĩko, no tũkunĩko nyonaga twĩ twega. Nĩ ĩteithagĩrĩria fridge. He kamũnungo mũndũ aiguaga ge fridge. Na rĩmwe ona no gatũme wĩigue appetite nĩ yathira. Wahingũra fridge. Rĩu nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria. Ũkamĩgayania. Ĩmwe ũkaiga deep freezer. Thĩinĩ. Na ĩngĩ ũkaiga handũ. Ĩteithagĩrĩria kũingata mũnungo ũrĩa ũraiguĩka mũnungo ũrĩa mũru thĩinĩ wa fridge. Hĩndĩ ciothe ũrĩhingũraga fridge yaku ũkaigua gĩ. Ngacenjagia after how long? Ndaiga ũguo. Ũgacenjagia after a week. Hĩndĩ ĩngĩ ngĩthambia. Hĩndĩ ĩyo ũngĩ ũgĩthambia ũgacenjia. Na ti kanyamũ karĩ goro. Gatirĩ goro na hanini. Na ke supermarket-inĩ ũgakora shelf-inĩ na gatirĩ goro. Good. Haya. Nĩ tũgĩcokia irio citũ rĩu ihenya. Irio citũ tũcicokie. No twathoma kaũndũ. Njiguaga Edith kũrĩ andũ maikagia nĩ ikara. Kana lemon ndinie. Andũ no maikagia thĩinĩ wa fridge. Andũ no maikagia. Ndiũ kana nĩ makara ndanaigua. Niĩ ndanaigua ũhoro wa lemon. Ona ikara ndanaigua. Andũ maikĩtie nginya ikara. Twambĩrĩrie na kĩ? Twambĩrĩrie na deep freezer. Tũthiĩ harĩ ici. Harĩ bata gũkunĩka irio citũ tondũ wakora ciakwa ndigũkunĩkĩte. He bata gũkunĩka irio. Ogo wĩna film paper ũkakunĩka nayo. Ogo wĩna packing boxes na ciĩna ikunĩko no wega gũkunĩka. Andũ irio ciigagwo fridge na kĩ nĩ watwĩra cling foil ta ĩno na nĩ watwĩra no tũige bado na foil paper ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ no tũige kana ga container kena ngunĩko. Okay. Kwaga gũkunĩka hihi kwĩna ũgwati ũrĩkũ? Nĩ tũgũkunĩka nĩ ũkũrutania tũkunĩke ici. Ici no njige to ciĩna karatathi itiraingĩria rĩera. Koguo irio ikunĩkagwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ Edith? Cikunĩkagwo wa mbere nĩ gũcimenyerera tondũ cirio fridge-inĩ bado cirio ũgwati-inĩ. Wa mbere nĩ exposed. Na angĩkorwo no tũkũhinga mũrango wa fridge nĩ wega gũcikunĩka nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria bacteria icio gũkũra. Bacteria. Okay. Twahumbĩra icio. Cihumbĩra. Kau nĩ kanyama. Kanyama. Tũke haha harĩ gatheri. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngakũrugĩra itigo. Gatheri. Ka mbembe njũa. Okay. Gaka nĩ kanyamũ hanini. Kanyamũ. Tũkahinga ĩkorwo ĩrĩ tight biũ. Tũgwetha kahiũ tũtinie wega. Gatheri. Ici ingĩ nĩ vegetables. Ndakora na irio nĩ iraigua harĩa ciikarĩra. Harĩa ciikarĩra nĩ wega. Vegetables tũikie hau rungu hacio. Ige hacio. Ona nyanya oho. Na nyanya oho. Ngũnengereria. Thank you. Ndimũ tũgũciga ha? Ndimũ nacio tũgũciga hau thĩinĩ. Harĩ vegetables. Harĩa harĩ vegetables. Na ngũria atĩrĩrĩ Edith na gũtuĩka nĩtauga nĩ kĩrathi kĩngĩ rĩu tũgeka kĩo ũrĩa indo ciagĩrĩirwo kũigwo rĩ. Nĩ ũgatũtarĩria ũrĩa indo ithambagio na ikomithio nĩgetha cigwo fridge tiguo. Haya, kwa ihinda rĩrĩ twambe tũige ũguo tũgũcikorete. Haya, hena ici. Ona mboga wa mĩikio ho. Ke karati ĩno ĩngĩ. Nĩriganĩrire. Haha hena macungwa. Na macungwa. Haha hena kamũcere. Na kamũcere. Nĩgagũkagwo kau. Ona stew no tũgũkava. Okay. Oi, ndwara ciakwa nĩ irakĩnjĩtĩkĩria. Aca. Haya.
Nikondiniria mwisho ucio na kahiu. Good. Rĩu ndĩciga gũkũ kĩanda. Yes, gũkũ kĩanda. Sorry. Oh, nginya itunda tũhumbĩre. Okay. Ti wega kũriga ũguo. O toguo twĩrire to avoid bacteria ici cia fridge. Na mũno makĩria tondũ gĩkĩ ti kĩndũ kĩrĩcoka kũhiũhio. Tondũ at least kĩndũ kĩrahiũhio ũrugarĩ hihi no ũgĩteithĩrĩrie. Okay. Rĩrĩ ndĩrĩige ha? He macungwa. Okay. Na rĩrĩ rĩngĩ ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkarĩthoma tondũ rĩkĩigwo rĩtiendaga gũkorwo rĩna mbegũ, rĩambaga rĩkarutwo mbegũ mbere cikaigwo kando rĩkaniara arabu rĩu nĩguo nĩgetha mbegũ iteithagia kĩciarutwo ndĩtikabuthe narua tondũ ũmenye harĩ ona wĩigũ ũrĩa okay. Ko mbere twagĩrĩirwo gũkũrũta tũgakũrũta tũkarĩhe mũthenya mũgima rĩkoma wega rĩoma wega rĩ arabu rĩu hĩndĩ ĩyo ũkarĩoha film paper ũkarĩiga na nĩ ũkũrĩrĩa wiki no rĩu ũrĩigĩte ũguo ũgũkĩrĩa thikũ nini. Good. Haya, rĩrĩ ngũrĩiga ha? Kũrĩiga haha. Haha harĩ vegetables. Komia wega ũguo. Already nĩ ngunĩke. Okay. Yogurt. Niga hau. Okay. Mũrango tũigaga macuba ma iria. Na iria. Haha hangĩ tũkaiga matumbĩ. Okay. Wow. Njiguaga kwĩragwo voila. Taine. Very, very beautiful, Edith. Tũirio tũitũ twaikara wega nĩ tũkunĩke. Fridge nĩ thambie nĩ theru nĩ ranunga wega nĩ watwĩra ũrĩa kĩrĩa tũgũikia thĩinĩ nĩgetha na kaĩ already nyamũ itiracenjia rangi kana tio? Nguonete tarĩ yambia gũcenjia rangi. Sawa sawa. Beautiful. Yes. Rĩu Karo nĩ twarĩkia ũtheru wa fridge mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Rĩu the next time tũgaka ũhoro wa mĩbangĩre ya indo na mĩigĩre ya indo no ũmũthĩ ũtheru wothe nĩ twaũrĩkĩrĩria. Ona ndamaka wanjũria kana nĩ njũĩ ũrĩa nyeni cigagwo na ndania tũkamenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikwenda gwĩconorithia nĩ ũgatwĩra ĩtiguo. Nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra ya Karo Kĩnyugo Mwaũra ngĩhoka atĩ ũguo na ndathoma kaũndũ onawe nĩ wathoma kaũndũ nĩgetha fridge yaku hĩndĩ ciothe ĩgaikaraga ĩhana mwanga mũwe na nginya ũkahotaga kũiga irio ciaku wega irĩ ngunĩkĩre na irĩ ngitĩre nĩgetha toguo Edith atwĩra ũkarĩaga kĩndũ gĩtheru tondũ fridge nĩ ya kũiga kĩrĩa gĩothe kĩingagĩra kanua gĩgathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha gĩgatũteithia. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũsubscribe ĩta neighbor othe na we ũrona video ici ũtasubscribe-ĩte nĩ ndagũtũmanĩra ĩkagwo ũmũthĩ ũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra.